In my heart, there is a picture on the wall. Rastafari sits upon his throne. He sits upon his seat of justice. Sits upon his seat of justice, defending the poor and the weak and the fatherless. In my heart, there is a picture on the wall. Rastafari sits upon his throne. In my heart, there is a picture on the wall. Rastafari sits upon his throne. The rule of the nation upon the earth, the roots of heaven, light of this world. His eyes light as fire, by picture it's alright. Because oh I see I know, Rastali, all I know. In my heart, in my house, there is a picture on the wall. Rastafari sits upon his throne. In my house, there is a picture on the wall. Rastafari sits upon his throne. Rastarim, Rastarim, Rastarim forevermore. Rastarim, Rastarim, Rastarim forevermore. Rastarim, Rastarim, Rastarim forevermore. In my heart, there is a picture on the wall. Rastafari sits upon his throne. In my house, there is a picture on the wall. Rastafari sits upon his throne. Buffalo soldier, dreadlock rasta. Buffalo soldier, dreadlock rasta. There was a buffalo soldier in the hearts of America. There was a buffalo soldier in the hearts of America. Stolen from Africa, brought to America. Stolen from Africa, brought to America. Fighting non-alive, fighting for survival. Buffalo soldier, red rock rasta. Buffalo soldier, red rock rasta. I am hoping to live a city life, but I don't know when I will fall in love again. Many people are falling in love. Some whisper, been time all along. I am hoping to live a city life, but I don't know when I will fall in love again. Many people are falling in love. So whisper, there have been time all along. Since you gone away, my life has been so invisible. It's been a way
What's like an ear? Will you come back here? Oh, I love. Will you come back here? Always. DJ and I play that song. Set a moon for me, all a different energy. I be loving how the music's around. You say woman them baby, which you mean give it liquor and drop. Make the best line run con. I'm in love how the rhythm just jump. The other woman alive. Give me liquor and drop. Make that bassline run crash. I make you couple up and double up. Hold on and the song. One drop. Make that bassline run crash. I make a couple up and double up. Hold up and song. Yeah, man. Aiwa kwane munene, aiwa kwane mutheru, akiritera taingi, takeigana niona kindu. Aiwa kwane munene, aiwa kwane mutheru, akiritera taingi, takeigana niona kindu. Atua itwago kurathima, ndacoka gana thutha. Nando the makarana idero ndeguo koko Ngai. Aiwa kwane munene, aiwa kwane mutheru, akiritera taingi, takeigana niona kindu. Atua itwago kurathima, ndacoka gana thutha. Nando the makarana idero ndeguo koko Ngai. Sizra Bazu Yore ande tikirie idare na thenda muingi arata kwa makimena onare agima kidiga yaire namba cia thimu iciaro butheru iria gwitana na iguru gitana ro woigai namba cia thimu iciaro butheru iria gwitana na iguru Tana genaro Iwe maguitagatia Na etago kihingo Na etago kihingo Yako igere liariangi Yaire namba cia thimu Iciaro mutheru Iria gwitana na iguru Tana genaro Kabisa igoma goma Ageba heire batsuku Ariageba heire shumia Ariageba kiemberi Ariageba kiembiaka Yaire nabashia dibu Hema Isiaro mutheru Iria gwitana na iguru Tana genaro Oigai nabashia dibu Isiaro mutheru iria gwitana na iguru yetana genaro Ngai na bazia
07 Yaro, dole na siwe. Oru de tato. Ya que no 07 ka 01. Eo ndio ikaine. Itago direct train. Itago kio ivugu ndani ya nyumba Ikaiye namba cia thimu adiciaro mutheru ya gwitana na iguru jetanage naro karaoke wanganga Witio mwiri no atu Witio mwiri no atu Tondo mwisho no tiri Tondo mwisho agua no tiri Ononge gambasa Moya na tiri Tondo na modeni Wake no tiri Tondo na getonga Wake no tiri Tomboyo wa Jesu Ni wa gutura Tomboyo wa Jesu Ni wa gutura Amina 0712-121-192 Muge TV Akora kairetu Katire shia Ati mwere wako No akahinda Akora kairetu Katire shia Ati mwere wako No akahinda Ononge ya pesa Mwere na teri Tondo na getonga Wake na teri Tondo na modeni Wake na teri Toine no moyo Wajesu Ewa gutura Sikia reggae Ononge ya pesa Mwere na teri Tondo na getonga Wake na teri Na moyo wa Jesu Ewa gutura Moyo wa Jesu Ewa gutura Witago mwago kabisa Mwaka Ana nethiaga Gutwarira mwana Samuel gakuo Na thutha mwaka Nyaraihagia O uria Samuel yaga gikuraga Kioneki giaku Aiharaiha Anan agi Samuel gakuo Kioneki giaku Aiharaiha Anan yaraiagi Samuel gakuo Adore maraia sioneki Akeniria Ngai Nĩgwathĩka goke Ũhoro ũcio gĩtũma Ngai amarathime Nĩ wendo mũnene Ana kĩrathimwo Samueli agĩkũrĩra Nyũmba-inĩ ya Ngai Kĩoneki gĩaku Aiharaiha Hana nĩaraihagĩria Samueli gakua Barathi Naitwa mũndũ wĩtwo Faith Wawero kabisa mũndũ wĩtwo DJ Doris 254 asante sana mũndũ wĩtwo Waka Sululu ukaga uko ndani ya mitambo thank you very much mũndũ wĩtwo John G yuko kwa pamoja sana asante Magi Ima salimika Iletiaro ekeno kinene mũndũ aretwo macegera Ũkero wethi
thiena nayo ire wakunde murie Ondo atuireirwo kunyongo ni undo athire kuingea akambatana ruguru agaikoroka itherero irathero na ithuiro atari mundu ngimuria kiuria Magaitregwa konoka Ithe tiwe mwathani gatumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko erutire nĩguo ũkwĩre tũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkandĩka ndĩmũrĩhe harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkigania ndĩtũrĩre na githĩ tiwe Ngai na githĩ tiwe Roho na githĩ tiwe Jesũ Ithe tinyo atatu warutire wĩra ũyũ na mendo ya meia na menyororo ni ngoma oboko kandirikania usara wa meia ndigĩkuũ na niĩ ngakinyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene gakĩakago ndugakwa itwarĩre mũthĩnjĩri ruta igongona rĩa njino ũhire tuĩke horohia ya maiya makwa No giuka Ithe tiwe mwathani gatumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko erutire nĩguo ũkwĩre tũrĩre na thayũ Ithe tiwe Ngai Ithe tiwe Roho Ithe tiwe Jesũ Ithe tinyo atatũ warutire wĩra ũyũ Wetu sesimai shukoga huyo ni fire asante sana Romani Kawatiri pamoja sana thank you very much Gakura rothe ate kindari kuereria turunge igiri Negothie leo Nekane ale maundu titikite ngoro-ini yaku Tikona wakune maria wera onde tukuthia twawendo witu Kenda kuharagania mĩciĩ nĩguo gĩthĩnĩka mone cia kwaria Kenda kuharagania mĩciĩ nĩguo gĩthĩnĩka mone cia kwaria Matuma kutizethera itindari manyitage kĩrĩa waigua Ngoro yaku Steveni bebirie kuagetakataka ciothe Wathikĩrĩria kĩrĩndĩ mahĩndia ngwĩra nĩ ũkũgĩa na pureja Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuithia mũthuri ũmwe bunda Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuithia mũthuri ũmwe bunda Magai kĩrĩndĩ gĩkĩ ndũgagĩthikĩrĩrie kĩo ibuku ndani ya nyumba Ririkana tukiendana na wendani tucemanagia kahũa-inĩ Tũrĩ kĩũndũ gĩathire kũigua ngũnyitĩte njohero kanyita ciande Gĩkwĩra nĩ ũthecaga na gĩthũri wahĩmbĩria hatiarĩ mũingĩ Ona rĩu ngwendohinge matũ nĩguo ndũkaigue ndeto cia mũhahĩ Ona rĩu ngwendohinge matũ nĩguo ndũkaigue ndeto cia mũhahĩ Matũ maku ticethera itindari manyitage o kĩrĩa waigua Ngoro yaku ti dustbin bebi ĩkuagetakataka ciothe Wathikĩrĩria kĩrĩndĩ mahĩndia ngwĩra nĩ ũkũgĩa na purecia Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuithia mũthuri ũmwe bunda Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuithia mũthuri ũmwe bunda Kabisa ni kwa Muge TV, your number 1 Kikuyu TV station, Safari Rokirero ni JN Event. Igua mwago 0712821192. Netendane, ebinetendane, tiga kugande moninire katendane, ona nanyia no gokoe igani, bagana likoro amenyire tene. Ebinetendane, tiga kugande
monini leka twendane ona ndanyia ndogokoe woigani ugaga nari korwo wamenyire tene Leke twendane ma Manuas official kauga uko ndani sana kutoka Ugwaro. Thank you very much. Thank you daddy. Ituga keni odio tawangiri mwete okade na gwana tare asesi diego gakate kanjetekerai tekonie wendo kaliganiro ajimi baby ne twendane diga kuga demonire katwendane ona na iya no kwa oiganie ugaga nari koramenire Waya. Paradi Lego diero. Atendera zake kayore agake kwagoya gotatia na taira yago takira kanja madiga samero ndoki gakoro ndera twire gakamwo kungi ine twendane diga kuga demonini reka twendane ona ndanyia ndogo kwa oigani ugaga nare koro wamenyire tene Kabisa ririkana tu moja kwa moja kuria page ni ya Moge TV Facebook. Unaweza tuma request yako na tutakupatia. Naririkane safari rona rero ni JN Events ara matigagirira ni wa mukira igogo na ria kuna njirere yagereire. Twende. Nakyo iharera nyendera ndakwambia kuruta gutumbera maitho bathia ndarekana ikĩngĩcia thitima hwaĩ-inĩ kwĩgica gũtindaga oicikĩrumio nĩ arume baro mũthenya ũyũ mwĩhũgũra na rĩũthire oinarĩ athũgũrũ rora mũkinyĩra wako na nyuĩ cukuru irĩ rutanaga wĩra wa tereba nĩ harĩ ũndũ ngwenda mwambĩrĩrie mũndũ akĩrutwo tereba ndereba rĩa kĩmebara nĩamenyage atĩ othe nĩ agũrũki tiga we wiki ũrĩ ndomo ũyũ mwĩhũgũra na rĩũthire oigĩra karĩa tũgũrũ rora mũkinyĩra wako waka kabisa. Shama mwĩhũgũra ta wa DJ Vets Ĩtagwo mbarathi na thia nyumba kwĩrigĩrĩria mũndũ nĩ kũru Mangai tũma ngoro ihũrũ nĩ ihũrũ Gatemba ndatũire njiũkaga kwanyu ũkandindia njangwetereire na ihũrũ kwĩrigĩrĩria mũndũ nĩ kũru gũtũmaga ngoro ihũrũ nĩ ihũrũ nĩ niĩ ndatũire njiũkaga kwanyu ũkandindia njangwetereire na ihũrũ ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko Mangai nayo ngoro yakwa kĩnyiga roko rotaga nawe o nginya kĩroko tambũre binda ya kũruta roko Watumia tuweke wa munyota Mangai Wendo nĩ ũrimũ ma Igua mwago tũraga hoyagĩra ngoro yakwa nyonekaire tu na gatikane tawe ikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo tũraga hoyagĩra ngoro yakwa nyonekaire tu na gatikane tawe ikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yakwa kĩhinga na roko rotaga nawe o nginya kĩroko tambũre binda ya kũruta roko 0712181192 Twende oira nguraro nĩ kũimbĩrwo kũhũrwo nĩwe ugaga mbunda iria ngwendete rũgamba twarie tokaigua thoni cia gũkwĩra nĩ ndĩrakwenda ndũire ngwendete tokaigua thoni cia gũkwĩra nĩ ndĩrakwenda Rũgama twa nini Marieta nĩ maingĩ matũcemanagia macio kiuma na niĩ ngiuma wĩra-inĩ ngeciria ngwĩre tatwageithania ngaigua thoni gũkumbũrĩra nĩ ndĩrakwenda tatwageithania ngaigua thoni gũkumbũrĩra
Ase nengwenda tuhikanie gitumi ngoro ndi guthungu tondu iriaga kiria yerira enda nenda wase ndari ni tuhikanie ire gaja enda nenda wase ndari tuhikanie Oshari okenda kimwagaga tondu ndirona tari iroto tukiaria nawe masimurata ajoyuria kiito ngoro ni wendo waku matuko maingi ajoyuria kiito ngoro ni wendo waku Mudo wetu Siromais, asante sana. Mudo wetu binti Zayuni na waona sana, asanteni. Irikana ni kwa Muge TV. Geke nä kä o kä nyumba gä akwa gäkä nä kä o kä nyumba gä akwa gäkä nä kä o kä nyumba gä akwa ingä tå getigä re gå kå nä gwaku hatirä ganja nä o rä tagwo nyina wakä o hatirä ganja nä o rä tagwo nyina wakä kabisa. Unaweza Faith wewe unaruka host unacheza, asante sana. Ate komoda kila makora humati ni naganyota. Eta ko Faith wewe sawa sawa. Igwega rata ni wa maka na igua thoni rĩrĩa twacemania ũthiũ kwa ũthiũ tũkwĩrĩgĩrĩire na tũcemanie irĩma na irĩma nocio itacemanagia irĩma na irĩma nocio itacemanagia watigire wajiano kĩũra watikũtekũmenya tũ harĩa ĩikagia Iga ke goaga to hane ikagio iga ke goaga kaune gakwa kaune kambarathi mwenyewe kabisa atigire manethena ora tware naguo na tukehikania nenda kwirite niĩ ndĩacũra narutaga wĩra wa kũina kũrĩa Kawangware na rĩmwe nĩkuomaga ithuĩ tũkararĩra na rĩmwe nĩkuomaga ithuĩ tũkararĩra watigire wajiano kĩũra watikũtekũmenya tũ harĩa ĩikagio tiga kĩgũaga tũ harĩa ĩikagio tiga kĩgũaga rĩu nĩ ndoka rĩa kerĩ na ndinoka na ndeto ng'eni na ndoka na ndeto cia mĩciĩ itũ mũno mũno ma nĩ cia wendo tondũ mũndũ arahikania mĩaka 10 magacoka magatigana gagatuĩka atĩ nĩ singũbatha ũrĩa ũngĩ nake atuĩke singũmatha baba witũ marĩ na maitũ witũ maikarĩte mĩaka 50 baba witũ marĩ na maitũ witũ maikarĩte mĩaka 50 ũcio man Mose wakagore magarĩte nĩngathiĩ na ikuru kuona mũrata wakwa Maina ndĩramũria man kaĩ gwathire atĩa aikara wĩ wike na ciana aranjokeria aranjĩra mani moci ciĩno wamĩona nĩ ndogo aranjĩra gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ mũrĩngĩti waguo wa mathĩna baba witũ marĩ na maitũ witũ maikarĩte mĩaka 50 baba witũ marĩ na maitũ witũ maikarĩte mĩaka 50 baba witũ marĩ na maitũ witũ maikarĩte mĩaka 50 no baba witũ marĩ na maitũ witũ maikarĩte mĩaka ta imagine mũikaranĩtie mĩaka 50 na
na ngekino na miaka iri matikaranitia ni maita maigana ndanoka kwanyu ngakira tapira agweta masi ni maita maigana ukwira nigwendete ingetua gutara na makinya igana ni maita maigana ukwira nigwendete ni maita maigana ukwira nigwendete maita maigana maikaraga turasha itora ria harambe ningioka gwa soso ndokaga gakung'etia ngima mugunda ndakuonaga ngahiũkanda ngima mugunda na icembe ndakuonaga ngahiũkanda maita maigana ndanoka kwanyu ngakĩra tapira agwĩte masi nĩ maita maigana ngũkwĩra nĩngwendete ingĩtua gũtara no makinya igana nĩ maita maigana ngũkwĩra nĩngwendete nĩ maita maigana ngũkwĩra nĩngwendete ai majini wirĩte mũirĩtu maita igana rĩmwe nĩ ũmwendete ai nĩ aithie rĩu wathomagĩra turasha mwĩ hamwe na Natasha ndamũtũmaga bahasha mũgatumũra na rata makũringagĩra inokona ndirĩ bata makũringagĩra inokona ndirĩ bata nĩ maita maigana ndanoka kwanyu maigana ma ngakĩra tapira agwĩte masi ingĩtua gũtara makinya igana nĩ maita maigana ngũkwĩra nĩngwendete nĩ maita maigana ngũkwĩra nĩngwendete kau nĩ gakwa kerũ aya rekerũ kau ndarĩ athomagĩra turasha athoma nĩ ũkũĩ kũu nathiaga na turaga onawe no ongerere mistari hau ethi rĩka karĩmbo kwagĩra na nĩtũgerie wathomagĩra turasha na ndathiaga na turaga wathomagĩra turasha na wathiaga na turaga igua mwagoma etagwo mbarathi nĩtwambata rĩu tũthiĩ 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 mwagoĩ wothe nĩ Kũmũgĩ TV na JN Events kanyambu tu ona gaka no gakwe we mugaga tutire nyĩmbo tuinaga atĩ nyĩmbo ciene tugaga mũinaga ciene mugaga atĩ tuinaga nyĩmbo ciene tuge nyĩmbo cianyu nyĩmbo twĩna cio nĩ ũrĩa mwenda rĩrĩ nginya gũ-promote aya angĩ nĩ kũma-promote onao na kũriũkia nyĩmbo cia tene kabisa ona gaka no gakwa bado etagwo Kĩoi Bugus ndani ya nyumba kanyambu tuonanĩire nawe ngima mũrũngarũ ngĩcoka mũciĩ ndakũhoya namba ũkĩnjĩra ndũrĩ no ũkĩnyonia kwanyu ndakũhoya namba ũkĩnjĩra ndũrĩ no ũkĩnyonia kwanyu kanyambu niĩ nĩngwendete no kĩo ndakũrera mbete ndagomothe ndĩitũrũre nyone kana wae kamweke ndagũmũthi ndĩitũrũre nyone kana wae kamweke Kanyabu ningĩ ndĩrogua no kũingĩra boxi iga
Ndigagaita ta igori wa haha no hena ki haha. Ndigagaita ngamite ng'ombe. Ndigetha tujuke tuonane. Tuhagia ukigira iria kwa mwendwa magutire irima. Tuhagia ukigira iria kwa mwendwa magutire irima. Kanyambundi ndigwendete tokionda kurehera mbete. Naguo muthi ndiiturure nyone kana wahe kamweke. Naguo muthi ndiiturure nyone kana wahe kamweke. Adewira kama ng'ombe ĩyo nĩ iria rĩgathoke. Waci ndahũrĩtwo atĩa we? Akĩhũrwo ahũrĩirwo ikũmbĩ nĩ mũthee. Kanyamu niĩ nĩngwendete ndokĩonda kũrehera mbete. Kanyamu niĩ nĩngwendete ndokĩonda kũrehera mbete. Naguo mũthĩ ndĩitũrũre nyone kana wahe kamweke. Naguo mũthĩ ndĩitũrũre nyone kana wahe kamweke. 0712811192 Muge TV nĩ mwagon mama. Tiria mbere na tiria kerĩ mĩaka ĩrĩ njũkaga kwanyu. Kayutonaga na ciĩko ũrĩa ngiĩkaga ngoro-inĩ. Komwendete atĩa mĩaka ĩrĩ njũkaga kwao. Ũthiaga kũmwetha. Imagine. Nĩ wendo. Nĩ wendo. Etha ũngĩ. Kayutonaga na ciĩko ũrĩa ngiĩkaga ngoro-inĩ. Kayutonaga na ciĩko ũrĩa ngiĩkaga ngoro-inĩ. Kanyamu niĩ nĩngwendete ndokĩonda kũrehera mbete. Naguo mũthĩ ndĩitũrũre nyone kana wahe kamweke. Naguo mũthĩ ndĩitũrũre nyone kana wahe kamweke. Ũcoke wĩigua arathira na Sizra. Kanyamu icio nĩ imwe cia nyĩmbo cia Kioi Muguze Barathi mwenyewe. Gũkũririkana mwendwa mũrango-inĩ ngarĩra na gũcũthĩrĩria ngona ndĩgũtukire ũi. Kwanyu nĩ kũraya mwendwa kũgĩka atĩa. Komba thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Komba thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Korwo ndĩ mathagu makwa nyona ndirica-inĩ yanyu. Korwo kwahoteka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya ũyũ. Njũke ngũhĩmbĩrie mwendwa nyanagĩria kayo. Komba thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Komba thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Ati nona toina ngina ũrĩa kwĩna ũrugarĩ gũkũ. Nginya ũrugarĩ rĩu na AC cio. Ona nĩtakĩrĩgĩte ũguo. Na atĩ bado nĩkĩanjĩrĩria. Rĩu nĩ gũkũra. Ona ndirĩgĩte ũguo. Nĩkĩo ndahura gathigino kau nĩguo tũthiĩ rĩu. Kabisa. Tũthiĩte. Kabisa. Kabisa. Etagwo Kioi. Mũndũ ũgwĩtĩtie rwĩmbo hau ũguo. Agwĩte rĩrĩ atĩ makũraihu matininaga nyota. Kabire na rwĩmbo rũu tũthiĩte ũguo tũhutĩtie ũguo. Tugaga nĩ gwĩtia kũneo. Akĩrĩ biũ. Kabisa. Abathi na mbere na gwĩtia hau ũguo. Nĩguo atirĩ ũndũ ũngĩ 0712811192 kana Muge TV harĩa Facebook. Twendete. Ĩ mwendwa ĩ nĩ ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire. Mwendwa ĩ anyona ndĩnyitĩte rũthĩa. Mwendwa ĩ ciragia ũrĩa tũgatũrania. Mwendwa ĩ wakwaria nĩarie ndarĩa gwaikare. Mwendwa ĩ na niĩ kwanyu ndigatiga gũka. Mwendwa ĩ nĩkawanjĩrwo nĩ ndahingire. Haiya nĩgũthiĩ rĩu. Ĩ mwendwa ĩ wakwaria nĩarie ndarĩa gwaikare. Mwendwa ĩ na niĩ kwanyu ndigatiga gũka. Mwendwa ĩ nĩkawanjĩrwo nĩ ndahingire. Mwendwa ĩ nĩkawanjĩrwo nĩ ndahingire. Karendi wa maitũ igua mwaga. Naona mũkwethere
gwĩciria nĩ wanyonire tũrĩ na njoĩ wa macaria mũgithi tũkĩina ndagĩka icio 30 niĩ ndainire ndaheana namba yakwa nawe ũkĩhũrĩra ndaheana namba yakwa nawe ũkĩhũrĩra mekũraya merirwo matikĩninaga nyota ũthaka waku nĩ ũtũmaga ndinde ngĩgwĩciria ona korwo rĩ kũraya ũi mũndũ wa Sicilia ona korwo rĩ kũraya ũi mũndũ wa Sicilia kabisa. Ugetia request na tunakupatia namna hiyo. Muda wetu wa Njoroge nakuona, asante sana. Ibrahim thengio muno. ũthaka waku nĩ ũtũmaga ndinde ngĩgwĩciria ona korwo rĩ kũraya ũi mũndũ wa Sicilia ona korwo rĩ kũraya ũi mũndũ wa Sicilia thimũ-inĩ yaku mwendwa Sicilia ndo wanyonire tũrĩ na njoĩ wa macaria mũgithi tũkĩina ndagĩka icio 30 niĩ ndainire ndaheana namba yakwa nawe ũkĩhũrĩra ndaheana namba yakwa nawe ũkĩhũrĩra mekũraya merirwo matikĩninaga nyota ũthaka waku nĩ ũtũmaga ndinde ngĩgwĩciria ona korwo rĩ kũraya ũi mũndũ wa Sicilia ona korwo rĩ kũraya ũi mũndũ wa Sicilia kabisa kabisa, tunasonga nayo. Ũnjĩraga atĩ unyonaga we ũgakwĩcere korwo ĩmbathagu atĩ we no hote kũmbũka ndagĩria korwo wambĩrio nĩ kĩũngũyũ gĩgũkue nginya Mombasa na gĩgũtahĩke gĩgũkue nginya Mombasa na gĩgũtahĩke mekũraya merirwo matikĩninaga nyota ũthaka waku nĩ ũtũmaga ndinde ngĩgwĩciria ona korwo rĩ kũraya ũi mũndũ wa Sicilia ona korwo rĩ kũraya ũi mũndũ wa Sicilia Ekezia Ajiro uyarege koyo uraigua uratira wena mũndũ gwĩtwo Ani na mũndũ gwĩtwo Shiko wasalimie sana watũmĩrire video call kũhũrĩra thimũ na twarangia nani ũkiuga atĩ nĩ wakenio nĩ niĩ ũkiuga ũkoragwo bũrũri-inĩ wa Dubai na gĩcoko kĩnjĩra kwanyu mũciĩ Naikuru na gĩcoko kĩnjĩra kwanyu mũciĩ Naikuru mekũraya merirwo matikĩninaga nyota ũthaka waku nĩ ũtũmaga ndinde ngĩgwĩciria ona korwo rĩ kũraya ũi mũndũ wa Sicilia ona korwo rĩ kũraya ũi mũndũ wa Sicilia ona kau no gakwa haya Dr. Kezia yara mwana wena Rogonot nĩũrarorerwo kũrĩa Rogonot makanjĩra hau kinyĩire tũthiĩre na ikinya rĩu na niĩ kĩoi nauga ndingĩkira rĩngĩ korwo gĩtihotanaga no mĩtugo yaku cikunĩrarega na ndingĩenda kuona kĩũra ngwĩroreire na ndingĩenda kuona kĩũra ngwĩroreire ciko gaitũ kaĩwendaga atĩa na maica nĩkĩo inyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩ kwĩni ndakũrora nyonaga togũrũkaga ciko gaitũ nyonaga togũrũkaga ciko gaitũ yarege tarũ nĩũraigua nĩũraigua igua mwago kĩũria kĩa mbere ndĩrenda ũnjokerie wendo wakũhe iria atĩ muoyo nĩ mbeca ndũgakũhe iria atĩ mbeca nĩ muoyo o hĩndĩ twacemania wĩtagia mbeca njĩra kaimwa ciaranĩirwo na Judasi njĩra kaimwa ciaranĩirwo na Judasi ciko gaitũ kaĩwendaga atĩa na maica gĩkĩo inyo na gatoteaga mbao ona tondũ wĩtaga cirĩ kwĩni ndakũrora nyonaga togũrũkaga ndakũrora rĩ nyonaga togũrũkaga MC Mwasri asante baba uko ndani ya mitambo Iwega mudo wetu Ken Kario para Traxon Unlimited wasalimia sana oikiwa wĩteithie nĩ
Igane kege kumebe Kiale nasioria nyingege kimakia Kiale nasioria nyingege kimakia Keukia nene agega tuika jaji Yoikana Yamenda irege vivi Yoikana Yamenda irege vivi Todu kia tiraga Si baba yangu wewe Kaye Mbona uko na mapua kubwa hivyo wewe Ekeu kene kio mia moto ekeu Ai Yatiraga wewe si baba yangu wewe Manu moguave Salimika nani Moiki wa etaithia ndwari na maetia Koruga na gothakara ari usawa Koruga gothakara kwĩumba wega Tiganĩke gĩa kumebe Tiganĩke gĩa thũkia mũthako Otwakomba Mam Nataka kupupu Otwakomba Mam nataka kusisue Ai Yesu inuka para bodega asante sana Bueno, betoro isuanya y que thank you very much Ikiwa etaithia nĩ ndakwende Tiganĩke gĩa kumebe Kĩarĩ na ciũria nyingĩ gĩkĩmakia Kĩu kĩanene gĩgatuĩka jaji Ndiũĩ kana yameneire gĩthithi Ndiũĩ kana yameneire macuĩrĩ Ndiũĩ kana yameneire macuĩrĩ Ndikirago kumanya ndaro asante sana wanawezo kirane suwa unani ya mitambo Atakwa neli matukana kane Ego vie Nani anatio nire tuna wambui Ranyani mburo turainokania Tera nera igwago atoinokania Iriondo manietera mwelire Eanaga tungone moira wako Yamunio yediaragia nonge Yamunio yediaragia nonge Maediandore ipagio negete Aguaradho kagio negotendegio Aguaradho kagio negotendegio Katona amire ne kwendete Ena iho aria kora koro Etwe nawe irio tokenyanaga Etwe nawe irio tokenyanaga Bueno beto será mais uko kwa pasa hapo sawa Bueno beto feitu wawe ruka iwa igwa mwago Akia igwito ne kenango Akai Uria gukunagio wa cia nkoro Akwihehe natare mbarau Anakua Josema seteuke Akai Ratu banama Salimika nani Kenango kune kuma javine Na ijinia ona donyo njeru Atuma donyo tothie korongaru Akinya kuge temosi Ona miarate Ogioka kenango guokenda mohiki Ukanda mwere o motware Nairobi Ahikia gwito na tigotoreka Nendete warugo ukira ikeno Ate wanda peke Nendete waru Noveja jata ni kurire Kinako mune kure miji etago kigondoro Eni Mendete miji na waru ciothe Na mathuku maingi Ona ũrĩa cikaĩrĩtwo minji rĩmire kũ Riu mire Nyandarua Gĩtimbire Kĩrĩnyaga rĩmire Nyandarua gũgĩkorwo na minji Kabisa Etago barani kioi Ndũkanamũgũrĩre iratũ njerũ Mwĩre atĩ nĩ cia gũthiĩ Nairobi Mũgithi wake nĩ ũgũre kobokobo Gũthũngũtha gwake nĩ kũrĩ Mũiki wa Nyandarua gũragĩrwo
kamuthi we nake muthi kenene Otioka kena ngovu muone muhiki Uraihu ena ndonyi cia makai Nikunywa iria ona kuria nyama Na ndaria venya kuhiuria ciana Ele mwago ma mwago Avande Egiana Oh, ole Aniga ko Tondo Kana no kamoishi Kana Kagaruleire Kana Kagaruleire Bere Bere tu Bere Bere matige mere tu Waje mihadarati Nagotoma Wimaitomo dhani Omwere Yende herete Nanyete Oishini orimo Niopembe Oshone wana Niopembe Oshone wana Bere Bere tu Bere Bere matige 0712-821-192 Era tu, era matia. Ya coñita gata, sokera goiga. Ane musumare wa como etokete. Kanwande keri mole mwene karuma gainio. Zakena muno ne kunya ojewa. Kabisa geto modo weso Muno ne kunya ojewa. Niemogota terindo, niemodokia goku. Ero eteirie mugago gamuiguithania Gutuaga muratana yokandua mati Chagaka mucie waku nĩũkuaga wana Tugatuma RIP twithe mũndũ wĩtũ Kioi na tugatuma pore citũ gwĩ family yothe ya Kioi Okite wako hunyũkĩte kwenda riũa Kobo tukanĩirwo tangu iũtu Na biagũtheko kĩnjĩrai cinĩiregete Ũkakĩoio mwarĩrie ningĩtobora nyingĩ Iguorera mũkaguo ndĩ niĩ nguonagia njohi Na namba cia mũkaguo ndicioyo nongĩoria niki Korwo nĩ ndoĩ ũrĩ nũmi tũgĩtheka nawe Ndiagũikie iburi katua njoke hingũrie Niĩ mũgũteteri Niĩ mũthũkia gwaku Yohĩtĩirie mũkago ngamũiguithania Gũtuaga mũratana yokandua matirio Chagaka mũciĩ waku nĩũkuaga wana Mũndũ wĩtũ Steve K kama asanti sana Zipora Mongai thank you very much Jemo asanti sana John Karaoke thank you very much Patrick Pato unawaona sana Nĩ maũndũ twĩkaga magatuĩka thirati mĩtũrĩre-inĩ itũ Ũgatũũro wahũkaga na kwĩriraga mũno mũico nĩ ũkambia kwĩmena Akĩũrĩrwo thimũ ũkaũka mũno aririkana handũ hau Aririkana handũ hau Ũkaũka mũno aririkana handũ hau Handũ hau Maria taririkana handũ hau Mũndũ wĩtũ John Ziri asanti sana Dennis King Wĩtĩkia kana ũikare thamiri-inĩ igũcukaga Na nĩkĩonaga andũ aingĩ makĩruta muoyo nĩ kũhaũrwo nĩ ngoro Aririkana ũrĩkire akaũka mũno aririkana handũ hau Handũ harĩa Higa nĩ ũraririkana handũ harĩa Kũrĩ mũndũ atigire mũkago
hau tokoina hau yanaki DJ Vets atigire muka guku Kenya agigithie murimo muka yake apia kwagana na mipango ya kando umuthi undi muritu aiguaga ndege iguruka aririkana andu hau aiguaga ndege iguru ya ruru makauka aririkana andu hau andu haria Mudowezo Ibra Junior, asante sana man boss. Thank you very much. Just for Muruga, come on, thank you very much. Martin CK, thank you. Mudowezo Charles Keshina, thank you. Daktari Hassana. Kwa kiambere kiale kiamage wewe. Tena. Kwa kiambere kiale kiamage gania. Yoya murata kwa kanano togatura. Irona tariro to kejeta maindia Gona Nairobi athe tere moko-inĩ makwa Wendo kwa mama kamusigu Yana tukona na mwaka unge Igoro Agakuona na thina no tukona na igoro Mudowezo Reto Jeroge, asante sana. Jose Karisu wa Juja, thank you very much. Mudowezo Queen Shi, asante sana. Moge TV para Facebook Wendo kwa mama kamusigu Yana tukona na mwaka unge Igoro Agakuona na thina no tukona na igoro Rĩrĩa tuonanĩte ngoro yaku ĩgakena ũthiũ wakwa ũgakenga tũtigana kagirĩka waĩndaire ngĩrota mũthondekete ũhiki mũkahikania tiumo kandigana kĩũria wendo wakwa ũmamaka mũcimbu ũria no tũrĩona na mwaka ũngĩ igoro gakuona na thĩna no tũkona na igũrũ Erizegedu, asante sana. Mudowezo Mazero Pesa, asante sana. Orokai Murungu ndarĩ obici Ngo yake ĩngĩtura ĩrĩa ningĩ njingu Andũ magĩũkaga kuo magĩtwaraga mateta Arĩa angĩ nao gĩtwaraga kabure-inĩ Na Marieta agĩtũraga kũu Mbona unanionea agĩtia mbabas Nĩmakĩmwĩraga baba ndũire ndĩmũhunjia Nĩkĩ gĩtũmĩte uge ndũire itarĩ mbeca Angĩ makĩũkaga makamwĩra uge gĩtũmi Kĩrĩa gĩtũmaga methe mbeca na maticionaga Oro Ngai Mũrungu arĩ obici Ngo yake ĩngĩtũraga ĩrĩa ningĩ njini Andũ magĩũkaga kuo magĩtwaraga mateta Arĩa angĩ nao gĩtwaraga kabure-inĩ Mudowezo Gideon, asante sana. Eric Mwaniki, asante. Uri magĩũkaga na ciana ciao ciothe makauga ituĩke ndagĩtarĩ na maprofesa angĩ mamwĩrage wewe Mudowezo Ibra Junior, asante sana kwa fire. angĩ mamwĩrage ateithia athuri ao mabende angĩ mahakanage athuri ao matige njohi Oro Ngai Mũrungu arĩ obici Ngo yake ĩngĩtũraga ĩrĩa ningĩ njini Andũ magĩũkaga kuo magĩtwaraga mateta Arĩa angĩ nao magĩtwaraga kabure-inĩ Peter Maina, asante sana. Mudowezo Paul Karara, thank you very much. Peter Son na Mwangi Wafae, asante. Kenya tuima balita gĩthũkũrima Nyoka kumunita gũthaithana tia wacuka Kia wacuka nĩ ndari yakwa Kia wacuka nĩ ndari yakwa Mũrekia Ike mũrekia wacuka ndike mũrekia Atũmakia iko gĩakwa gĩitĩke Ike nĩ aratũmia ngana wanjake Agũthũkia mũno ngũbia yakwa yũrĩte Ndingĩmũrekia iteirwo nĩ mwene ya
Chatonda, Udaida Gidokori, Yoka Kumuni, Dagoida, Yawashuka, Yawashuka, Nenda Yakoa. Oh, Yawashuka, Yanguera Neshaura, Nanke Wasuka, Nevaria Mori, Nanke Wasuka, Venona Kagamodena, oh, your Nevasuka, oh, Tukoni, no, your Nevasuka, Neno de Gita, oh, your Nemereani, not to Conde or to go, can I do it? Wasuka Musadu, Sarvika Sana, Mariana, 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 Mama, Mariana, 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 I guess she's asante sana mdogo wetu Feibu Wawero kwa Kawangware, bado tuko ndani ya mitambo. Asante sana. Gwetsora maitho makwa ikanone mwega kuriwe. Gwetsora maitho makwa ikanone mwega kuriwe. Mama Mariana, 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 Mariana. Ejo mode akomana iratu. Mama ona ndirakoma. Ora ndarakoma. Vogue TV Mama Mariana, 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 Mariana. Mwere wako niurega thima ate yuaga toka nyota. Koro yaku irega thima yuaga toka nyota. Mama Mariana, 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 Mariana. ati moja ya waidhaka waje ni sawa sawa. Tugiothe kimburio magego ni tai tukura kiumone ni mwetia nikuigua uru agakoro ya maiganire ate andire ire koira risituna ate andire ire koira risituna wedoi umite kuraya rwagereirwo ni gwetiria makumbi mothe itakura igwatagia ruo agereirwo ni gwetiria makumbi mothe. 0712811192 kipindi cha Lala Salama tunaenda tukienda Ezago Baradhi Kioi Bubus. Tomasio raigande kiora imbago delire tele koronde agoro siage yugora ndarinda urago muno Uraga kiro rirwo nderaga kieto Uraga kiro rirwo nderaga kieto Itea iria ndera kuhetore tereire Tira kwendete ngariganirwo ni nie mwene Ndugiconoka nyona yo keririthia Ndori maku morabu ni ndamenyerire Ndori maku morabu ni ndamenyerire Ndoi Wendo waku wendo wake Marieta wendo wa uyu umite kuraya Gamisa agereirwo ni gwetiria makumbi mothe itakura igwatagia ruo ciekotire ria waturagio rimu Evans Muya, asante sana udogo Kareskesha, asante Margaret Kanyiri, thank you very much. Iguaega Maria, wanira kana dena ba ne tombonai. Maria, wanira kana dena ba tokiunero elio tokenio. Tokiunero ida tokenio dena ba ne tombonai toikarire jomwa. Ohi igorira wa vigorira. Doigorira wa vigorira. Doigorira. Igoratu Kae
ba kaire tuene mo ewa kae oye igolera ewa igolera to igolera ewa igolera Maria kate kiore mogete na bana amenya ewe kiotigwano amenya kothe kiotigwano ndina ba nyamwige goirire kagia oye igolera igolera to igolera ewa igolera Safarira ya niruruko kirero ni JN Event Aria makuhea service ciothe arabatara igakogire kandani ndokademone bangai yaga konyaga suba kapakambura ino yatena godani gukogito musie otaguto mandari mudodoka kyongo dali odoka demore unjera I love you dali Kakeli ganero kana demo tolia Ora da ora murago itekewe nyamukira Ora de te na ni urenda furana ya tosia godie kanidora igane urenda akeuru tongya kukere guthira ciande amaundo macio mothe mario kiongo yakwa dali Ndoka temore unjiranga iravi Gukakeri ganero kana demo tonya Maria tarage kwira uyu Oya ukoigeria njora renda Ai mbiri za mwisho tukimalizia aha Dali Ndoka temore unjiranga iravi Gukakeri ganero kana demo tonya Senjere mama toa baba ne mato yahiki ato tigera mai to ate to hike toa baba ne mato yahiki ato tigera mai to ate to hike kabisa Anna keria katsu babae Anna kandiga ni kuona Bata, nakaliga nikuona tani bata. Savisto, sikia hii baba. Para totiga magadie, kwe maskonsa, tando ide tatire kendo, nagatotia, nakuona wenda biada na unini. Wisho horoga tibo yokalira, nakuona dole biada unini. Wisho horoga tibo yokalira. Ona keria kasu babae ona kadiga dikuona dipata ona kadiga dikuona dipata wewe masponsa waenda kubeba kila kitu ai ama tunasaidiana ona keria kasu babae ona kadiga dikuona dipata Nakadiga ndikuona dipata Ndiria nemya mwando agerie Miro agoro Kamana kinyaga Ndiria ke mwando tondore unenda soka Ibusonoka Akauga sori kaike Ibusonoka Akauga sori muno Kabisa tukienda Ejoene nienda koeteia Ejoene nienda koeteia Aikiuga sori no ujoera Aikiuga sori no ujoera mwendwa Otiga koinainia kioko mwendwa Otiga koinainia mbota mwendwa Togatome ndecirie gwita Togatome ndecirie gwita mwendwa Nĩguo gwitũ wĩ kũraiuma Tete yaku ndamĩikĩtie kĩoro
Uganda sorry Murata Wadwa Mania ke oraro endo do andale medaine Keda kori gandira Mania ke oraro endo andale medaine Keda kori gandira Kekibanganya dia kara ukana gia bodo Kwa kaya kena tuka gibe bodo Kwa Butara baira Keduani Kaya kumba kikari Asiti hati noriaka Butara baira Keduani Kaya kumba kikari Asiti hati noriaka Bawa kwa dene Kagashua nenda Poni aikena Toria mwadani arajata Tapona tiki yale iroka Moda merali Adeko endo kwenda security Mwando wako Temutara maira Keduani Kaya kumba kikari Sini hati noriaka Kabisa Nikumalizia Anogio ni irio cia muciĩ Mũtaratu akariendo kwenda security Anogio ni irio cia muciĩ Mũtaratu akariendo kwenda gũthĩo Nĩmwĩtaga baĩra Kĩndũani Kĩheo kuma kĩgari Titi hati noriake Twende Dakika ni moja ya mwisho Ugana gira ka Israeli Eo idio meia None jezembe Tona wakeo ya kaibono Ugambia pura kakata tonanu Koko ya ngaragu Kasoka kwa menya chava Niwekai Koko ya ngaragu Yameketa tu Kasoka kwa menya chava Niwekai Karira kuruka ina ira yu Gosiange atoira atonde pau Karira kuruka ina ira yu Gosiange atoira atonde pau Akiopere yamake atona nuthu Arutha ne atoririe anabi asiambari Rija kiuma mucie Nakia Ira ndothe muri jetana mukinyone Goko ngaragu Yameketa tu Kasoka mwamenya chova Niwekai Iwe ndio tororaga Aridhoni uironira Yotokinyagere yotugiwa Urere atetoro Ni aturagagira Warekia gupia Turikaika Mairathero yanyoa Inegoera rearewa Toria Jehova kaireroso Mairathero yanyoa Inegoera rearewa Toria Jehova kaireroso Kumaga pura yule Ekawidia thena yole Siopatya thamburu Siga kugosa Tumaganya kiekule Ere agone nyamo Ogakoria irie inile Agone adoaku Mairathero yanyoa Okinya ithoera rea Etwala Jehova ngai Atoire kana Waerikana Wayo nairogo Negogu daina Dosia kwasi anyona Nesirikatuira Ayuro kagera Imeitene yakia Ikeri kandiru Kosoka Matiri kandeine Kugande wega Immanueli wangai Eotiri kandete Nikioni nasoka Kugande wega Wathaitha na mani Tanaguthaitha Kenda unyonie Kimanyithia gyaku Andole waroria Othiura Kuge Kuoguonia na tuika Keriganire Ikeriganira
Osoka wadirikane kugani wega Emmanueli Wangai iyo dirikanite ikioni nasoka kugani wega Tatuire tana Ciakwa cia nyona na ciĩga njũria mayũra kaĩra iga internetia igĩriganĩra gũcoka wadirikanĩire kuga nĩ wega Amen we ndamũrekereria rĩ mohoro matigũthomwo Dole toki na karibu kama kawoshipuka. Chorus, basi na chorus hiyo moja. Niko tukumira nako. Ni sawa. No nginya tuhingĩra kamwe tondũ rero rĩu twĩ mathaa-inĩ mene. Ũcio etagwo Mbarathi aka Koi Bugus alikuwa ndani ya nyumba. He koguo twamwĩire atĩa? He ona ndakigwa tarĩ hĩndĩ ndambia kũina. Nĩ hĩndĩ rohokĩra. Rĩu ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. Nĩkũrĩkia twarĩkia nĩ kwambia. Ũmũthĩ nĩyo tũrarĩkĩria no nĩ ngwetha rĩrĩ rĩu tũka tũhũre mathaa merĩ matatũ mega hatarĩ kũrũgama ya ũtukũ mũgithi wa ũtukũ nĩguo tũkũmũfix mũgithi wa ũtukũ tondũ nĩũroka very soon Kioi niĩ ndakena na nĩwatũtwara wega biũ rĩu nona kamera ĩyo ĩkũrorete macambĩki nĩ njũĩ wĩna ingĩ megũtũmĩte ndagĩka ĩmwe mageithie teketeke no mere wonekaga kũ na kũrĩa wĩinaga niĩ wa mbere nyambĩrĩre na aciari akwa mekũrĩa Kinangofu Kinangofu kũndũ gwĩtagwo Mũrũngarũ he gĩcagi gĩtagwo Ormagogo kũu nĩkuo aciari akwa marĩ ngeithie hena andũ mekũndũmĩte haraka wa Goreman Mwas wa Ngwaru wa Chamata hena Faith Weru acio na he kairĩtu getagwo he kairĩtu gakũnjĩte atĩ ndagakũgeithania macini nĩ cigwĩka atĩ nĩ cigũthũka getagwo Kamasi kũrĩa mwena wa engineer kageithĩke mũno na ngeithie mama yakwa tagwo Janet nilikuwa nimengoja hapo tagwo Janet nĩngũmerĩte manyone nĩmekũnyona hau TV-inĩ nĩmaranyona kabisa njoke ngeithie he mũndũ ũgwĩtĩtie rwĩmbo hau gĩtagwo Cecilia Maisha kũrĩa mwena wa Lebanon kabisa na ngeithie jeci yakwa yothe ya Kawangware na mũndũ wĩ haha ũguo nĩ angĩariganĩra ũndũ wa marebe no nginya arĩ geithani gaka keha nĩ ũndũ wake no nginya arĩ geithani atamũkinyĩria gaka na hau ĩni kabisa ũcio etagwo Koi Bugus wĩinaga kũ wonekaga kũ na mũndũ angĩgũkinyĩra atĩa niĩ thaa ici hatirĩ handũ ndĩraina no sometimes thia harĩa ndetwo no gwa thaa ici ndirĩ handũ ndũkĩmahe namba hau namba yakwa ni 0742 719 706 maherenge 0742 719 706 platforms ya social media Koi Bugus Facebook YouTube ciothe nĩ Koi Bugus na nyĩmbo icio ciaku twaigua cia YouTube ciothe cia YouTube kabisa na nĩ bundithagia ngita bado online ũgĩthiĩ YouTube nĩ thomithagia tutorials kũnyita ũrĩa ũngĩnyita G ũngĩenda taruo nawe ũngĩenda kũmenya ngita ũthiĩ harĩa YouTube ya Koi Bugus nĩ ũkuona ngĩthomithia hau ũguo ũrĩa ciara rwĩmbo fulani rũhũragwo atĩa TikTok ũguothe nĩ ũkuona kabisa yes etagwo Koi Bugus mwethe wethana nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũmenya ngita kũmenya kũina kana nĩ ũrenda gũka kũinĩrwo igongona-inĩ rĩaku etagwo Koi Bugus Mr. Hello ngoro atĩa tena kaũru ũhoro wa matukũ ngwĩrĩga tene kawatongire ũkĩinamia icicio geithia andũ kũgerera kamera ĩno ĩ haha na ũkĩmera gũkũ kwa Mũgĩ TV one niĩ njĩtagwo Sizzla wa Mareve kana Sizzla Njoro ngwendaga kwamba kũgeithia my mom ya Dagurity Center kabisa tagwo wa Shiro na my sister Shiro bro yakwa etagwo Steve na Mandere Hinga Hinch kabisa na mafans akwa na kijana igwitwo Muthungu na no ageithio ni Queen She agithika muno Queen She jesi ndo akiririkana arĩa tuonanaga nayo kabisa ũcio etagwo Mr. Sizzla ũcio tuonanaga nake ũguo nĩ kanda ya Marebe no akĩgwĩte kũrĩa aumĩte kũrĩa kwa nyama koguo tũkorwo tũrehirwo nyama ndagwĩte nĩ kwa nyama
kabisa sio tuma na heka ndege muma na behind the scene hendo egiri na no koroni gakorwo haho guo tondu nake ni muini asalimike Sizira etagwo atia etagwo Sam Kadogo Sam Kadogo Sam Kadogo ri hendo ngingai ndano kona ake ni agoka haha nake aturingithirie mugithi hendo njire ni inaga kabisa goko tuga ni mucio wa kurera talent kana taranda na mundu etagwo Kioini uyu guo tondu tukoretwo nake kahinda kwa Mugi TV ni ithuĩ tutithakaga na talent Kioi ithuĩ ni twakena twita Mugi TV ndakena muno ni thengio muno ni gucera guku gwitu na gwitikira guka na watikira gutwarithia andu wega riu tona mu mathandirero ni ma mohoro ri ndukihutie karumba ka ukugite tuthi uguo tuinukite marieta ithuĩ tuinuka Roshone TBT kabisa tupatane siku ya kesho thank you to our super producer Kingsley Official Jehova ndio kuna nigwendete ona no kumbura lingi nigwendete ngoro yakwa Jesu reke kugoshithagie DJ Kerry wakwa tuike igongona rĩmũrũ oi Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya oi na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ hoya muoyo wakwa Jesu ndikanore oi Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya Ken Kario hi thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ hoya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Thank you very much tupatane siku ya kesho sa TBT